Thabarĩ yakwa ya gwethana na Benson Ngũgĩ thutha wa kũigua ngumo yake ĩranginyirie nginya gĩtũũra-inĩ rĩa Ndarugũ kũrĩa ndĩramũkorire harĩ wĩra-inĩ wake o ta mũtugo. Ũkĩmũrora ũrĩ haraya ndũngĩmenya wathe wake o nginyagia ũgĩe na gĩikaro nake. Naguo ũhoreru wake agĩtabania wĩra ũrĩa aithĩranĩtie mũno ũkangucĩrĩria na kwenda kũmũmenya makĩria. Na tondũ mwenji Kagwacĩ Gatungu nĩ kwenjera enjagĩra, ndĩroya ikinya rĩa kwaria nake. Ngĩmenya he kaũndũ mũndũ angĩka kĩndũ kĩndũ kĩagĩre, gĩathũka gĩkagĩra gĩgacoka kĩ raini, ũkamenya nĩ yaria, ũkamenya mwene nĩ amenya nĩ aigua nĩ yaria agakena. Kũringana na nyina mũmũciari, Ngũgĩ aciarirwo atarĩ mũkinyanĩru na thutha ũcio kũgĩa na wathe wa kwaga gũkinyanĩra meciria, ũndũ ũrĩa wamwĩkĩrire kĩeha. No ta mũciari mũgĩ, nĩ oire ikinya rĩa gwĩtĩkĩra mwana wake na kũmũrera na ũbacĩrĩru mũingĩ. No ũndũ wa kũgegania, ndakuũkĩirwo kũmenya kĩheo kĩa mũrũwe nginyagia rĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũgana ngumo yake ya ũthondeki wa indo ici. Nyonaga o mũndũ aumĩte na kau akauga yarehe thimũ. Ngamera nũ ũrathondeka, makanjĩra nĩ Ngũgĩ ũmathondekagĩra. Ngũgĩ nĩ aratarĩria mĩthemba ya indo iria athondekaga. Thaa ya rũthingo na thimũ na thaa ĩno ĩngĩ ya moko. Tũrĩ mĩtũkĩ-inĩ ya kwaria nake, mũtumia ũmwe araingĩra kwa Ngũgĩ mũciĩ kũrehe thimũ yake ithondekwo. Nĩ ndĩrendire kũmenya ũrĩa amenyaga thĩna wa thimũ ona kana indo ici ingĩ iria athondekaga kuona ndarĩ akinya kĩrathi gũthomera wĩra ũyũ. Wamenya kĩndũ kĩrĩa gĩathũka ũkamenya nĩ kanyamũ kanini gagekĩrwo na ĩkaria ũkamenya nĩ IC ya because ya nini ya capacitor ya change ya transformer ya mita ya volume na ya switch lakini ya check arabu kũrora kũrora thĩna tũkamenya nĩkĩĩ kĩahĩa. Kĩrĩa kĩrangegirie makĩria nĩ redio ĩno ĩrĩa kũringana na nyina amĩrogotire mathiĩte gũcera Nairobi ĩrĩ thũku kũrĩa aramĩturire kwa ihinda rĩtanyihĩire ndagĩka 5 na gũcoka kwaria. Ngũgĩ ndarĩhagia motungata make na kũringana na aikari kuma mwena ũyũ nĩ gũcokia macokagia guoko kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ arutĩrwo. Na nĩ nyendete wĩra wake nĩ tondũ athondekaga kĩndũ ana gĩkaruta wĩra. Na nĩ tũkenagĩra mũno kĩheo kĩu gĩake tondũ kwĩ mũndũ ũngĩmũkua na ũrĩa arĩ no ithuĩ tũmũkuaga na ũrĩa tuonaga agĩtwĩkĩra maũndũ mega. Nyina nĩ ararĩ na mataro ma aciari ona kana andũ arĩa mahingagĩra endwa ao arĩa marĩ na mawathe. Amũmenyerere na amũrore tondũ nĩ kĩheo, ona ithuĩ kĩheo kĩu kĩa Ngũgĩ nĩ gĩtũmakagia. Arĩ na kĩoneki gĩa kũgĩa na nduka yake nĩgetha mũtũrĩre wake ũkinyanĩre. Ona thengia ya Ngũgĩ gũkorwo arĩ na thĩna wa gũkorwo atarĩ mũciũkĩre nĩ meciria, nĩ atuĩkĩte kĩrathimo kĩnene kũrĩ aikari a itũũra rĩa Ndarugũ rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. No kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, hihi tũkwĩrorera iheo ta ici cikĩũrĩra kana hihi harĩ mũndũ ũngĩyumĩria gũkorwo akĩrũmbũyania na iheo ta ici? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci wa Njane.